Thabarĩ ya ihinda iraya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, arĩa metĩkia thabarĩ ĩno magakinya na ihenya, nao arĩa mamĩhũthia makerira mũthia-inĩ, o kahora kahora mũthingi ũkeyũmba na akũgunĩka makagunĩka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gĩkeno ta gĩkĩ kaingĩ gĩtionekaga gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, no anga hihi makĩrĩa nyama ona kana rĩrĩa makinyĩrwo nĩ gathendi matatithinĩire mũno kĩmera-inĩ kĩa ũteti hĩndĩ ya kuoya. Jesi nĩngenu, kana Jesi mũtiri akenu? Jesi nĩngenu mũno. Andũ akwa nĩ mwĩrorera certificate niĩ ndĩ sawa, rĩu twĩna kĩndũ gitũ. Jesi nĩngenu mũno tondũ nĩ tuona matunda marĩa tũratũrĩte twĩrirĩirie. Thutha wa ng'ano cia nduthi gũkinyĩrwo nĩ rũgano rwa kĩo kĩrĩa gĩkĩrirwo nĩ atwarithia a nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũtũnganĩte na njeci ĩno ĩkĩgetha matunda kuma mĩtĩ ĩrĩa mahandire na ruo rũingĩ, na rĩu ũmwe wao nĩ egwatĩire gatĩri thutha wa gũkorwo makĩigithia ciringi 50 o mũthenya na gũcoka kũgũra mũgũnda wa ĩka 5 mwena wa Nyahururu. Mũgũnda ũcio twagũrire milioni 2.5 kũrĩa mwena wa Nyahururu wĩ mũgũnda wa ĩka 5. Mũgũnda ũcio wa ĩka 5 twatinagia plot subdivision 35. Thĩinĩ wa plot icio 35 members yakwa nĩ 25. Rĩu ndamahe o mũndũ plot yake ya 50 by 100. Twatigwo na plot 10. Plot icio 10 nĩ cia kuinvest. Nĩ mũndũ eciria ũhoro wa rũciũ na mũndũ eciria ũhoro wa kuigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Tondũ mahinda maya tũrĩreke njuge ti andũ aingĩ haha matigairwo mĩgũnda. Tiga mũndũ no eciririe ũrĩa kũgĩa na kanyamũ gake. Rĩngĩ mababa maitũ tũkoraga hihi kamũgũnda karĩa keho mũtingĩiganĩra inyuothe. Ndeigua ngenete mũno tondũ niĩ ona tũgĩthiĩ kũtharabos nĩ ndera Ngai ndĩna makarĩithio kũriganĩtie na niĩ, na ndera Ngai rathima guoko gũkũ gwakwa na kwaria mandoya na guoko kwa ũmotho nĩ nderĩkia kwĩyoera sat namba 3 ya broti namba 3. Wa mwanya na gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ cibũ na nini ake 3 na nĩ amemba a gĩkundi kĩa nduthi kĩa Ruiru, na onao nĩ marutaga ciringi 50 o mũthenya na nĩ magunĩkĩte na kĩnyũ kĩa mũgũnda. Niĩ ta area chief nĩ ndakorirwo nĩ chairman wa andũ a nduthi. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno, o mũndũ okagira rũcinĩ akahingũra irima rĩake harĩa kwenda. Ngĩmwĩra nduthi tũngĩcimanĩnja ũrĩa kwagĩrĩire nĩ sector nene na ĩngĩteithia bũrũri, na agĩtĩkĩra tũkĩnyitana tũgĩthiĩ kwĩ DC witũ agĩta security team yake tũkĩrana ũrĩa tũngĩbangana na andũ a nduthi hamwe na nginya kanjũ tũgĩe marima na marima mena namba ma nduthi, mũndũ handũ harĩa akuagĩra nduthi icio kĩigĩe namba unique number, atĩ nduthi ĩngĩka kaũndũ nĩ tũkũmenya nĩ ng'ania, tũkĩmarehe hakuhĩ nao tũkĩmera mathĩna marĩa tuonaga matũra marĩa mangĩ metĩkĩra tũnyitane gwitũ nĩ tũkũmeheria. Na hĩndĩ ya twakorire nĩ mena rĩciria rĩa ku-invest, tũgĩciona ithuĩ no tũnyitane nao na nĩ tũtwaranĩte wega nao, na nĩ andũ a bata. Okorwo he andũ matũteithagia nĩ andũ a bata. Na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ macibũ ma Ruiru location, tũtongoretio nĩ mũnene witũ wĩ haha wĩtagwo George Mwaura. Nĩ tũtuĩkĩte a kũgĩa na certificate ya mũgũnda ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ kĩama kĩa andũ a nduthi gĩtagwo Rumba, na nĩ tũkenete mũno. Na twakorire matongoretie kĩama gĩkĩ, koguo ithuĩ nĩ gũtwĩta matwĩtire magĩtũria kana no tũmajoini nĩguo tuhote kũgũra mĩgũnda nao, na matwĩta marĩ na ũma harĩa cigũ angĩkorwo arĩ kana mũnene wothe wa thirikari angĩkorwo arĩ nĩ inya mũno kwenio, tondũ thirikari ndĩngĩenia andũ ao, koguo makorwo na ciarĩte na ithuĩ twĩ amwe nao. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ kũhoya thirikari nene na thirikari cia matũra inyitanĩre na atongoria a nduthi na atongoria a matũra, tondũ we have a successful story in Ruiru. Koguo no tũhote ku replicate this successful story matũra-inĩ macio mothe, na ũhoro wa security ĩkorwo a thing of the past. Ngwatanĩro ta ĩno gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na ũtongoria wa matũra nĩ ĩteithirie hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa matũra, na makĩria rĩrĩa atwarithia a nduthi mahũthĩka kũhithũria waganu matũra-inĩ ta wendia na ũnyui wa njohi ngananie, ũici na mawaganu mangĩ. Nĩ tũhetwo certificate ya kuonania twĩna mũgũnda handũ. Thutha wa gũsave 55 nĩ ndaregister andũ aingĩ mũno tũkĩambĩrĩria kĩama gĩkĩ, ngĩregister machairman na secretary ma marima hakuhĩ mothe, ngĩregister andũ 250.
no thini andu 250 tutigaritie andu 23 aria maraigithia na ithui. Kiama giki twambiriirie covid itanoka na twambiria kuigithia hindi yo mbere ya covid ya covid yokire tukirugama ni tondu wohinyiriku wari kuo tono kuririkana andu matihotaga kuruta. Koguo na kurita uguo ni no hoe thirikari mambe matwicirie muno horo wa maguta tondu maguta nimo maundu mothe ringi kuria turarihagia mbeca ta igana rimwe kana meri wekira maguta maigana ona matingikinyia 200 muhuko. Ona makigithagia jeshi ni taririe moritu maria magomeire wira uyu maria maratuma amwe ao maremwo ni kwigiritania na ikundi cia nduthi. Ukoretwo twina uhoro ucio wa kuigithia no uhoro uyu ni ukoretwo teguthie wega ringi ni undu wa gukorwo kiama mukaigithia hagacoka hakagia na mundu akohigirira aria angi ukanjia gwitigira tumaundu twa muthemba ta ucio wanjiriria wathie hanini ukanjia kuona ta mbeca ciaku ikurira ugatiganiria uhoro uriku. Tutingihikicana nao tondu ni twamenyeranire tondu ni agutuhe information kirauni gitietigiragwo kirauni ni kuheo kiheo gitio tukarutithania wira na tugathie na mbere wega. Totaru maundu ma uigithia maundu maria andu anduthi matuonetie na ciringi 20 na ciringi 50 ni maundu manene na makahota gwika maundu manene muno. Koguo andu anduthi mangiyukiurio kwagiriire ni sekta ya bata muno bururi-ini na iraruta wira munene muno wa gukuria uchumi. Hamwe na mihinga ino ni kwaga kwihokana amwana rumwo ni nyoka onaga kamukwa kahauka. Nduthi ta ici urona haha igoti ta riri ona namba teno ya mugunda ni gatagati ka maundu maingi maria atwarithia a nduthi meimaga niguo gutigirira ati micii yao ni yarugama na umuthi uyu marakungwira umithio wa ciringi 50 iria makoretwo makiigithia iria riu imateithiririe kwionera kundu mangita mucii. Ng'ano cia nduthi kuma ituri-ini ria Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.